Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ire igeria-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakinya gĩkĩro gĩa kwĩrĩkana atĩ ũtirĩ ũgwati-inĩ wa ndwari ya COVID-19. O nĩ thutha wa namba ya arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19 kuthii o ĩgĩikũrũkaga, makiuga thutha wa kũthima andũ 3,937 andũ 212 nĩo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19. Andũ 195 nĩ maborete kumana na ndwari ĩno, o rĩrĩ bũrũri ũracakaya ikuũ cia andũ angĩ ana arĩa matoretio nĩ ndwari ya COVID-19. I am happy to inform you that today 195 patients have recovered from the disease. Ona ministry kiugaga nĩ ĩrageria kũthima andũ aingĩ o ũrĩa kwabotekeka. Matereba ma rori mwena wa Malaba mũbaka-inĩ wa Kenya na Uganda ti akenu, makiuga matigwĩtĩkĩra kũbinyĩrĩrio na njĩra ya kuongerera marĩbi ma ithimi cia COVID-19 mũbaka-inĩ o nginya rĩrĩa thirikari cigĩrĩ ciriguithanĩria ũrĩa mekũgĩa na mũtaratara wa marũa mao gwĩtĩkĩrwo mabũrũri-inĩ maya merĩ. Kuna vile wamebadilisha. Uganda wameanza kulipisha shilingi 7,400 pesa ya Kenya, na sisi madereva hatuna hiyo pesa ya kulipa. Sasa tukakuja kupima upande ya Kenya. Upande ya Kenya naye wanapima masaa kidogo na ni wachache wale wanapima. Ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũbatekano wa ngari no raibu wa kilomita 50 kuma Malaba nginya thoko-inĩ ya Manyanja. Matereba aya maugĩte ũndũ ũyũ ũkĩte kuona atĩ ceceni cia kũthimana nĩ nini. Kama saizi Uganda wapimi, kupima kote ni Kenya, sababu charges Uganda imekuwa high. Sasa hakuna tajiri ama dereva anaweza afford hiyo kutoa $65 kwa wiki mbili. Sasa inabidi watoto wakimbilie upande wa Kenya. Maana kutoka Kandui kwenda mpaka Malaba ni mbali sana, na hiyo muda wote unaweza chukua hata siku 4 hapa. Chakula una, kuoga ni shida, na ukijaribu kwa palabu unashikwa. Arĩa matathimetwo makĩbingĩrĩria mũtongoro wa ngari cia ona matereba arĩa mathimetwo maugĩte nĩ ũgwati kuona no marathi na mbere na gutukana na aikari mamatũra maya ona matekũmenya ũrĩa ũgima wao wa mwĩrĩ ũtariĩ. Sisi tumekaa hapa siku 4 siku 5. Kama mimi ni mgonjwa na nakutana na hao wana kijiji hapa, wananisaidia chumvi, wananisaidia nini, kwa nini hao nao siko affected? Sababu ndio sisi tunaomba pia tusaidike. Wangeweka vituo nyingi ya kupima corona, ama wangeweka kama ni boda pale, wangeweka watu wengi. Kĩrĩa matereba aya marenda nĩ wĩiguithanĩrio wa thirikari cigĩrĩ ũrĩa ingĩbota kwethera mũgiginyano ũyũ kĩbonia, kuona ũboti wao wa kĩmũbuko nĩ mũnini ũkĩringithania na mbeca iria maretio bũrũri-inĩ wa Uganda nĩguo mathimo ndwari ya COVID-19. This is a story that has developed, and I'm sure that our East African Community Ministry that is charged with relationships between the East African Community states is on top of this and having discussions. Thĩna wa mũgiginyano wa ngari mũbaka-inĩ ũyũ ũbana kĩronda kĩa ndĩra kĩrĩa gĩikaraga gĩkĩrurumũkaga, nĩamu mweri-inĩ ũcio ũrathirire kũrarĩ na thĩna o ta ũyũ, matereba magĩikia mateta makũthutũkanio bũrũri-inĩ wa Uganda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.